Jehova Ngai wa matuini wane we hinya wake ono hoti wake mwathani kuma rire twa muthurire ni tuonete mari agereire na maundu mari ekete Jehova ni twa gutia na twa kwambararia tondu nduri uratiganira nduri uratigana nake no urathi na mbere ukigwikiraga hinya ono kimihe ukimuheage uge uria umanite na iguru mwathani riu tweiga mibango-ini yaku tukiambararia tukiambiriria muthenya uyu tukiambiriria maundu ma muthenya uyu wa muthi mari aharirire ni undu witu Jehova wamukire ugoci na ngumo na gitio ciothe cigucokere kuwa wasafi zaidi lakini hata maji kipatikana kwa mto juu sabuni nakosa juu hakuna kakidu kwa mfuko tushamanie nake na nigetha atuhe kiria atuharĩrĩirie mwathani Jehova Ngai wa matuini wane we hinya wake ona ũhoti wake mwathani kuma rĩrĩa twamũthurire nĩ tuonete marĩ agereire na maũndũ marĩ ekĩte Jehova nĩ twagũtĩa na twa kwambararia tondũ ndũrĩ ũratiganĩra ndũrĩ ũratigana nake no ũrathiĩ na mbere ũkĩgwĩkĩraga hinya ona ũkĩmĩhe ũkĩmũheage ũgĩ ũrĩa umanĩte na igũrũ mwathani rĩu twĩiga mĩbango-inĩ yaku tukĩambĩrĩria muthenya uyu tukĩambĩrĩria maundu ma muthenya uyu wa muthi mari aharĩrĩirie ni undu witu Jehova wamukire ugoci na ngumo na gitio ciothe cigucokere na ni thĩinĩ wa Jesu twahoya ona twĩtĩkie amen tũtikĩhũrĩra mando mũcio rũĩrũ wega tũkwenda kũhoya mũno jesi ĩno nĩ ndĩraigua ĩkĩnegena marenda kuona ngavana akĩaria ithe ti wega tũkwenda kũhoya andũ aya marudi nyuma kidogo pole pole najua tutatengeneza msijari unasema wasonge gavana simame haina shida mwe sawa gavana sio gavana hata rudi nyuma yeye mwenyewe atasimama hapa tayari sibuko sawa kwa hivyo tunaomba tukiwa tumenyenyekea atakaribia hapa kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anakuja hapa na MC gwedaga konegera mwalimu mwalimu wai ako wapi mwalimu mwalimu ni yako jerete ni kwenda kukaribisha gavana todo tuwe dhukuru wake lakini yeye mwenyewe akiwa hajakuja wacha nipatie MM ndio sasa akuje sasa na nitokwenda kuweka totikwenda kumuiga tondo ni tuona ituriri na uriteke ithe tiguo na totikumuiga karibu sana MM asante sana MC kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kwamba kunyita gavana witu ũgeni thĩinĩ wa wodi ĩno itũ ya mũcatha itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Gathanga na nĩ njũĩ kwĩna andũ maumĩte ona kũrĩa waguthu na matũũra marĩa mangĩ marigicĩirie mũigue mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo twĩnamo gũkũ ũguo nĩ tondũ gavana nĩ mwendi andũ na nĩkĩo aracoka kũrĩ andũ nĩguo akorwo akĩmera atĩ mwĩ hamwe nake na nĩ njũĩ nĩ mũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na nĩ njũĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno me mbere itũ marĩa tũkũhota gũkorwo tũkĩruta nĩ hakwa marĩtwa njĩtagwo Philip Mũbe wa Mwangi na nĩ niĩ municipal manager gũkũ ũguo municipality ya Karuri na thĩinĩ wa sub county ya Kiamba nĩngwenda gavana kũmenyithia liaison officers arĩa twĩ nao ngwĩciria me gũkũ manyitĩrĩire andũ tondũ nĩ manyitĩrĩire kũndũ gũkũ mokirie o mathaa ma tene na twĩna ward administrators arĩa twĩ nao gũkũ ũguo twĩna wa Karuri wa Mũcatha rona hamwe na wa kũrĩa ũguo Kĩhara na Ndenderu kũu gavana me gũkũ ũguo our sub county administrator akoretwe rutha koguo ne ahoire apologies yake ko karibu sana governor thiguo tote uthie na mbere and making Kiambu great again asanteni sana nigwenda kunyita ũgeni MCA wa itũũra rĩrĩ mheshimiwa KK niguo nake akĩmũgeithie karibu sana mheshimiwa ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe jeci rĩu gavana githĩ ndĩagakinya rĩu maũndũ manyu nĩ mabangwo na rĩu mũhorere ũguo no ndagĩka igĩrĩ tũthiĩ tũthiĩte na mbere ngwenda kwamba kũintroduce andũ arĩa tũrutaga wĩra nao twĩna heshimiwa tũkoragwo kũrĩa nao mbunge tũtongoretio nĩ mheshimiwa Shiku mheshimiwa nominated gũkũ Mũcatha twĩna mheshimiwa Wacera nĩ speaker tũkoragwo nake kũrĩa mbunge twĩna mheshimiwa Wanjiru nĩ wa kuma kũrĩa Gatũndũ onake tũkoragwo nake kũrĩa mbunge twĩna mheshimiwa wĩtagwo Shira tũkoragwo nake kũrĩa mbunge geithia jeci na gũkũ jeci rori akaa wĩna mũndũ no ndarĩ mũndũ
Tuina mheshimiwa ugwitwo Jane Monique tukorwa nake kuria bunge. Tuina mheshimiwa ugwitwo Zipi nake tukorwa nake kuria bunge. Jesse tuina kairetu kangike haha ona kugatire mundu tukorwa nako kuria bunge. Bugeri atokoragwo na tuiretu tuinge kuogwa tuina mheshimiwa ugwitwo Esther nake tukorwa nake kuria bunge. Ithia Jesse na kuria. Na tuina Gen Z we haha tukorwa nake kuria bunge etagwo Simiu Brian. Na ihenya muno tondu ni ndamenya ni tuikarite muno kuma rucini na ndikwenda kumuiga ni tondu turikaniire gavanoka tucire maundu maria matureheire guku turikie andu matikaurirwo kana tiguo. Gavana Nyabe ngukaribisha guku gwitu mucatha. Your Excellency Nyabe ngucokerie gatho muno ni tondu wa kuririkana wodi ino ya mucatha. Andu aya ni makoragwo makinjuria mheshimiwa niki utarehaga gavana guku gwitu na ni ukuririkana muthenya uria turai nawe kanitha-ini kuria mucatha Immaculate ni wairiire na ukinjirira ati ni uguka nigetha uke waranirie na andu aya aku. Andu aya nio matuthurire ni maraturia ciuria nyingi na no ndirageria kumaiguithia ni turaruta wira tondu ni twahoire na no nginya turute wira ni tondu wira niguo ugatutetera hindi iria tugacoka kuhoya kura ringi kana tiguo. Wira uria twamuhoire niguo ugatutetera 2027. Your Excellency ni ngoretwo ngiurio muno uhoro wigie barabara cia guku gwitu mucatha. Ni turitie uhoro wa barabara guku gwitu mucatha na Your Excellency ngwenda gucokeria ngatho muno ni tondu riria mbura irambiriirie kura ni watuhete matinga na ugatuhe macini cia kuruta wira na ni tukiambiriria wira no unfortunately mbura igicoka ikiura wira ucio ukirengeka koguo gutire wira twahotire kuruta barabara citu guku mucatha ti njega. Ni ngwenda kwihoya na gitio kinene muno tondu ni njui gabura gaka riu ni gathiite gucenia tukwenda witikire utunengere macini ta mweri umwe andu aya ndimathondekere barabara ciothe cia thiini tuthondeke bara. Gavana ni ratugurire matawa na ni njui wikinya mweri we nana ni tondu ni hindi tureka mapping twina matawa 60 na ni ndimwiraga andu a mucatha tondu inyuothe muri andu akwa kuma kuria Njoro nginya Wanyori inyui ni inyui mwanyitaire mugithura. Gavana wona wahe matawa 60 matawa macio matikuigana guku mucatha no ngutigwo na mbara. Ndenda ukwihoya ungijitikiria unyongerere matawa 40 uhe matawa igana rimwe ni nguhota kudistribute kuma kuria Njoro njuke njikirite mucatha kuria Ngurwe guku barabara ino ya kuma haria Kiambia guka guku Gathanga ituraga nduma guku guinguruka uguo itura ria Mwongoi aria othe ri nduma ungihe matawa igana rimwe ni nguhota kugayania guku mucatha na ni njui andu a mucatha uguo niguo marenda kana tiguo. Your Excellency ngucokerie ngatho muno ni tondu ni uratwakiire irathi igiri cia ECD mungirona thutha wanyu kirathi kiria kiharia kirathi kiria tutiri turahingura no ni kiriku wiki ino ingi gavana ni unjirie ni tuka kuhingura kirathi giki nigetha ciana cingire hau ni twakite kirathi guku na ni turakire kirathi kingi kuria Mayuyu. Your Excellency ni ukuririkana ni ndakwirire twina deficit ya irathi guku mucatha cukuru wetagwo Mwongoi ya primary school ni tukwenda kirathi kia ECD ni tukwenda kirathi kia ECD kuria mucatha primary kuu ciana ona mbura yaura tuthiaga kuruta mai na ndo ucoke utuhe kirathi kingi kuria Karinga thukuru wetagwo wa Karinga wi haha. Gavana weka uguo ni njui ciana citu ciathoma na tondu andu aya marenda kuona wira matirenda siasa ni njui gavana andu aya ni megucokia ngatho muno. Your Excellency he kaundu gekurehete urugari muno he kaundu gekurehete urugari muno ni njukire guku tene na twageria kwaranigiria na andu guku tondu Your Excellency andu maranjira ati thibitari mathi ha Gathanga.
ngurwe mwanjiro na kuo twathi mundu areti kliniki ni magana meri mwanjira gutire dawa na ono ngithie thibitari wa gathanga gutire na ndagitari thibitari ore iraruta muthenya tu kana tiguo ni tondu kurari na ndagitari no kwi na andu mafutitwo wira ni undu wagitumike mwe ni ndimwirire riria ndawa ciarekererio kuria iguru urakoraga ndawa ciatumwo thibitari no ugakora ciakinya guku cikarutwo thito cigathie kwendio niguo koguo nigio murona ona ndagikeno kwi na shortage kwi na andu matari wira mafutitwo wira nigetha kwandikwo andu matekuiya indo cia muingi twi hamwe Your Excellency kaudu kau gakurihio ciringi igana rimwe no kongwenda turore andu aya ni njui ni tondu ni umathikagiriria urore umarore handu hau marauga mathi thibitari mutumio uyu akauga thi thibitari tari mbeca arahoya gibau etio ciringi 50 akaga Your Excellency dikwenda kwaria muno ni tondu de mundu munini na jeciria ni kunegenete muno ndamera maundu manyu ona governor akinya maundu manyu ni mekurorwo na ni muguthikiririo kana tiguo ni tukurikanire gutire mutingiaria andu othe kana tiguo gwenda mundu umwe papedi hari ole ni ngukwirite ongoro ni ukwenda kugweta kaundu ugwete kaundu ndagike mwe na ihenya muno nigetha tutikaige andu aya ugire haha ugwete kaundu kamwe tu kegie jeci iyo na tondu tutire na mahinda maingi ndagike mwe tu uma mweshimu wa gavana ujitikirie mwanake uyu riria ndekaga campaign uyu niwe wanyinire rwimbo bena mwanake ungi wi haria na ni mwanake wina kiheo kinene muno na ni mwanake wina mucii ena mutumia na ena kana riu ega poemu kamwe ekwenda gukugira unjitikirie tumwe ndagike mwe augega poemu nigetha acoke aikare thi tuthie nambe turikie Thank you, Mr. KK. Salimika hewani, Mr. Governor. Nilitamani sama kukuona. Shukran tena kwa wingi umefika mchana. Kuna ishi hapa Moshatha, ningeomba tupitie tu kadhaji ya muda. Vijana hapa kazi imekuwa ni kutafuta kazi kila wakati, kilio kwa wazazi. Tungetamani hata kuwa wasafi zaidi. Lakini hata maji ikipatikana kwa mto juu. Sabuni nakosa juu. Hakuna kakidu kwa mfuko. Mr. Governor, wengine wetu tushafika umri ni wa kuoa. Lakini after kuimagine majukumu na situation, inakuwa ngumu inaondokea. Mr. Governor, vijana hapa tunazeeka sura kushinda wazazi na sio kwa miaka. Nipombe tu. Tunaelewa sisi wote hatuwezi toshia kwa ofisi. Lakini Mr. Governor, huwezi kosa mali tutakuwa tunatafuta kaunga tukisukuma wiki. Mr. Governor, niombi kwako. Vijana Moshatha mejawa na talanta, zingine zinapotea juu ya kukosa kuangaliwa. Tuko na playground pale Moshatha. Tunashindwa kuitumia juu ya vumbi na matope kukinyesha. Tuko na wasanii kama mimi. Tumeshindwa kujitokeza juu ya kukosa capital ya studio. Mr. Governor, niombi kwako na jitetea nipata ka studio. Na ukinisaidia Mr. Governor, utakuwa umesaidia vijana wengine mia na mamia hapa Moshatha. Mr. Governor, 2022 tulisema tik ni ya wamatangi. Tufanyia kitu, tuache kuambiwa mbogi ni ya bangi. Shukran. Anibia Governor. Githeje simboti ya keigwa leu. Maundu manyu ni makinya. Leu dreda moje tekirie tondu ndikwenda kumuiga. Leu jete Governor. Nigetha twite Governor. Ageithie na mwarinie. Karibu sana Governor. Leu wali na ndo. DJ.
adotwa mushatha muriega muriega ringi ngai ni mwega na hindi ciothe nitugeithanie guona ngeithicia wendwa mwathani ona nyue jesi haria muri asanti tugeithanie aciari o haria mundu ari asantini asanti aya mucokacoke na thutha hau aya turudi nyuma hapo ninyue andu a mucatha mumirite oguo tuke twaranirie muthenya wa muthi na turanie ciuria icio nyingi ndaigua ciorio haha na nie ndimuheanja kana tiguo andu aitu na turikanire njira ya gutwarithia maundu maitu na mbere ninjuirire guokitwo haha hindi iwe ngi kuhindi ndatumanite na ndendaga guka guka kurehwo indo ta ici cira twarehe umuthi na ngikorwo na ni hindi iyo nindetwo kuria ruiru tondu niguo president okaga kuu ndaguthuka mwena ucio tukigeria kurikia noya magiuka haha makirehe fertilizer na makirehe indo ingi ngikirwo uhoro uria wathii na kwanza nindeeragwo nginya jeci hindi iyo yatigirwo uguo na ngeigua ati nimukunda ndaigua nimukunegenete muno riu ndi haha ndikiri haha riu tutigukionana tuthimane uritu sawa rinainyua aciari hindi iyo ni njui ni mungiendire tucire maundu manini maria tureho haha ni KK jeci tulie tuko pamoja niko hapa sasa turikanire aciari turikanire athuri turikanire na inyui jeci andu itwa mucatha na ni njui kuma riria mwaturathimithirie na giti giki nie kwanza ndi gavana wanyu na ni mwihoete giti giki maita riu matatu tondu ndambire ngihoya gia senator na mukinjika giti o kinene muno mukihe giti ngituika senator ngicoka ningi ngihoya ringi gia senator ria keri o ningi oro uria mwekite ria mbere mugika ria keri mukihe wira riu ningi ndiracoka ndiroka ndirahoya giti kia gavana na murahe giti na nie njugaga ngai witu akimurathime na ningumucokeria ngatho muno ndo mucatha ni mwamukira ngatho ciakwa riu nie na nie kiria njagirirwo ni gwika na niguo njiraga heshimi waya mweshimi gwa KK na aya ngitwi nao haha riu na ithui hatiri undu ngitungika wa gucokia ngatho tiga kuruta wira na uma na uigiririki tuheanite mundu ateguthuna guoko na tutari na ukora kana tiguo andu aitu tondu miaka ino itano na ni murona uria miaka irathii tengerete tengerete iguthira ta kuvucia kwa ritho tugicoka kurora na thutha andu mareyuria andu aya turathurire niki maratwikiire kana tiguo andu aitu nikio murona twivangite uria twivangite na ndimwire maundu manini tondu tutikuria muno muthenya wa umuthi ni njui andu a mucatha yothe andu a itura riri riothe kuma gathanga matura mau mothe magwetwo ni njui twina ciuria nyingi tondu wira nduri urarutika wira ukuonekana na andu makenio niguo kana tiguo andu aitu na ndikwenda gwitua ndikwenda kuhenania tondu nie ndihenanagia ngoragwo ndivangite kuruta wira na njira iria yagiriire uhoro uria twagweterwo haha twambiririe na uhoro wa mavaravara ni uhoro wa ma guku mavaravara maturite me moru na matiri marathondekwo na njira iria yagiriire kana tiguo andu aitu na nikio ndienda turikanire na inyui uguo.